gwakinya atia mbara yarituha hindi ndahoya gwakinya atia hindi ndahoya muno ri niguo mbara yarituha ukira muturira waku. The battle that I'm engaging myself, it is a spiritual battle, and because it's a spiritual battle, he kindu njagiriire kumenya kwarituha ti kuga ati nikutorio ndiratorio kukurituhaga tondu nikumira uraumira wetha Ngai useparate go nginya na arata mwarianagira giciko kimwe mwanyuanagira gikombe kimwe tondu ni wathi mwaki-ini na kiria gitari Ngai ni kurekia kirekagia. Ngai ni arehaga kihuhukanio ona mundu witagwo Paul na Sila nigetha mahitanie mundu witagwo Paul na Petro ni Ngai wa maseparatire no haha bara ruyari to hafiuri ungimenyete we on the right path tondu kuri andu marituhagirwo magathira magafirisika riu agire gwika atiriri ko make sure riu shaitani akenagira haria Ngai arakugeria ni watekagira advantage gukuguthira gukuraga o hindi arakuraga ri Ngai Psalms 91 ekaingira yuga atiriri ati Jehova ni ari kuyaga kinda yaya ndagatumo hingo ni higa kuguru ngiri 10 makagwa mwena wa motho na ngiri 5 mwena wa rio na we gutire itoho ona rimwe rega kuhuguhiriri migwe ya guthiririka muthenya na mirimu ire yukagwa utuku igagukora no ndigakuhutia ndwagirire na ngutangatho ringi kwanja ndorete kamera iria ona mushirika wa gwitu kanitha-ini ndiagirire gukwenderia kirathimo na aria manoka na mbeca kanitha ndana macokeria ndatorore hindi no mbara ici ciingi hari mundu afatie gwika atia. Geitheka muno murori witu gwenyite ogani muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful Tuesday. Turoke mwako mwekuma huku mitambo-ini ya Mahoya Maingi Media. Niĩ njĩtagwo Mahoya Maingi. Karibu sana ndihoke kuria guothe urerorera mitambo eno. Ngai nĩ akumenyereire na kuigĩte wega na nĩ gũkũ studio no tũrathiĩ na mbere kũraha mawĩko make. Muthenya wa umuthi ni wa kerĩ nĩguo tũkorwo na tabarĩra na mũtungatĩri Apostle Ngaruiya kuma kũrĩa Kingdom Seekers. Koguo mwihariririe ni gukorwo ngimuriria ciuria kuringana topic ire tuko tukeriria muthenya wa umuthi. No mbere ndaya njitikirie nguririkanie very briefly cia kambuni ya Thiri Africa Properties Limited na umuthi tukuririkanio ni CEO tucoke tukorwo tugithie na mbere. Hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi murugamiri munene wa kambuni ya Thiri Africa. Ndoka gukwirira mugunda twinaguo witagwo Liberty Gardens Matu wi haria Kanyonyo farafara-ini ya guthie Embu. Kuma Kanyonyo shopping center urabatara guthie 2 km hari guthirira ukore shopping center itagwo Kagode. We hau ri mita 500 niho kuingira mugunda-ini witu witagwo Liberty Gardens. Ona ungiuria mundu wothe muhuri andu atwarithia a boda boda everybody ni moyo tondu mugunda ucio ni tugemetie muno tugekira gate permanent twi handu hakuhi na muci wa MCA. So ni mugunda utari na iriga muno. Mugunda ucio tutinangitie muigana wa 50 by 100 uria turakwenderia wagura kashi 350,000 wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000. Nitwiraga investors aitu atiriri ndurabatara kigina kiu giothe nigetha tuike wako ni mugunda urabatara tu o deposit ya ngirigana icio ingi tukaraniria nawe uria uri turihaga kina urikie kugura tugacoka tukauga atiriri ungikorwo Ngai ni akuhotithĩtie no uhote kugura ploti 4 kashi. Kambuni ya Thiri Africa ina offer wagura ploti 4 kashi igakuhe ploti 1 for free. So ungika mathabu maku ma angikorwo wagura ploti 4 350 each ri ni ukwenda na wongererwe 1 ya gatano ri wike mathabu maku wega ri ni ukuona wagura ploti 1 muigana wa 280,000. So kambuni ya Thiri Africa twiraga eroreri aitu investors aitu tucerere office-ini itu kuria Biddy House 2nd floor room C7 tuhigithanie tumwirire uhoro wa migunda na nikio ndirenda muno kwaririria uhoro wa project ino itagwo Liberty Gardens tondu ni thaka muno tumirigite na chain link tugekira concrete na tukagrade farafara we kiri urabatara no gutuhurira thimu 0713 64 22 21 iyo ni yakwa ya office-ini 0794 355 161. Tuma your representative we uka tuthie muthenya ucio wone mugunda ucio. Otogo muigwira kuma we CEO wa Thiri Africa ni atetu na offers cia wagura broti 3 ukongererwo. I mean wagura broti 4 ukongererwo 1. Uhoro ucio ndi muira waguo na kwina arata kwa magurite na makorwo makiongererwo ni kambuni ya Thiri Africa Properties Limited. Koguo itikira kuhura thimu icio cia screen-ini yaku kana macerere wabici-ini ciao guku mwena wa Ruiru
nyumba itagwo BD Plaza Walker House second floor ni ukumakora rudira tugithio ni mutungatiri tucoke tuko tugithie na mbere. Karibu sana. We mwega mwiroreri na muthikiriria wa Muhia Studio haria hothe wa Ruma. Ngai witu ndagikurathime na gwike maundu mega we guko Kenya no ija wa Kenya ukorwo wi wa kirathimo na nikio tukakwaraniri nawe nigetha tuhote guteithania kiroho nigetha ukure kiroho na ke Ngai witu ahota gukurathima na gukinyukithia makinya maria wagirire gukinya iguru ria muturira waku. He kindu kimwe kingenagia muno ati mwarimu afundithagia murutwo nake murutwo agatuika muthamaki na mwarimu agatigwo hare kugo ne gikeno gitu na ngagicokeria Ngai ngatho kuona ati eroreri na thikiriria itu tondu ndauga thikiriria ni njuĩ mandu matuthikagiriria mema wira-ini na matihota kwirorera koguo mekiraga headphone earphone mato nigetha matuthikiririe. And may God bless you so much. Na Ngai witu akimurathime na atongie ngoro cianyu ndoka ndi muhonoku na Jesu mwathani na nä ngoretwo na ihinda rĩega mũno kuma rĩrĩgana rĩrĩa twĩrĩganĩte. Yes. Ngai ĩkoretwo mũthingu mũno. Amen. Ngoretwo ndĩ na wĩra mũingĩ mũno kũrĩa Maathai-inĩ. Kũrĩa andũ mamenyire nĩ birthday yakwa ĩragĩkinya. No ĩyo ũkoragwo na andũ ogĩ. No ũkoragwo na andũ ogĩ. Rĩu mamenya makĩmenya nĩ makĩigua nĩ nyendaga gũthiĩ na kũrĩa Maathai-inĩ kũrĩa ndakwĩrĩte tũthiĩte hĩndĩ ĩyo ndakwĩrĩte ndathire ngĩkora atumia mena thĩna mũingĩ mũno. Na rĩu hau nĩho tũragĩtũnganire maragĩũka marakĩnjĩra let us appreciate you although marakĩmĩtĩte Father's Day marahithagĩra white-inĩ nĩgetha ndikamenye marenda gũ celebrate the birthday yohetwo na kĩrĩa nĩ birthday yohetwo na ribbon ya Father's Day arabu andũ acio nĩ ogĩ makanduta mĩtambo-inĩ yothe ya kanitha ũgakora acirika makurutĩte ũtirarĩ live ngarutwo group-inĩ ya youth ngarutwo group-inĩ ya timu ya ĩno na rĩu ndũkamenya kĩndũ kĩrabangwo behind the scene. Rĩu niona ngĩthiĩ ndathiĩte ndĩbangĩte ndathi kũhunjia rero we request you tondũ ĩna ciana nyingĩ tondũ kanitha gwitũ rĩ rĩu ahunjia kothe hakuhĩ othe nĩ orphans. Andũ aingĩ a praise team nĩ orphans. Acirika aingĩ gwitũ nginya protocol nĩ orphans. Nginya angĩ warehaga gũkũ nĩ orphans. Rĩu nona ciana ici ciothe nĩ niĩ ithe nĩ niĩ nyina nĩ niĩ everything. Rĩu marabangĩire kaũndũ ndamakire ithirĩro no rĩkũbangĩre. Ũguo nĩguo mũrũ wa Ngai agacoka. No mĩendia handũ ndĩragucagia irio tondũ nĩ tũrathire nao nginya na gũkũ Maathai-inĩ na Ngai amarathime all my sons and my daughters in Christ arĩa othe marerutĩire indo iria ciothe tũratwarire na kũrĩa Maathai-inĩ na twakinya kũrĩa rĩ ndakora nĩ gĩkundi kĩnene gĩa atumia 72 na angĩ matirĩ athuri athuri makuire nĩ single nĩ widow no kĩrĩro na twarĩ na mũnene wa borithi ũrĩa wĩtagwo Commander Mote na Ospidi ũngĩ mũrata witũ mũno na Bishop Meki. No akorwo kũrĩa kwa customs ũngĩthiĩ tu harĩa kwa customs uge ũrenda kuona Bishop Meki na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ũtũthikagĩrĩria mũno ndĩramũmitire kũu koguo tũthikagĩrĩrio nginya mwena wa border ya Kenya na Tanzania na ona atumia angĩ hau mahikĩtio na Maathai manjirie nĩ tuiguaga Gĩkũyũ kwa jaji ũmaranjirie mamu wetagwo Wahu ndĩmũgeithĩri gũkũ mĩtambo-inĩ koguo maitũ waguo wĩna mwana ũhikĩte Maathai-inĩ. So it was great, it was good. Onoko tutinahota commit their need tondu turathire turakora ithuĩ tũrethiaga gũcerera atumia makĩria ndambia ngĩingĩra Bisiri tũgĩthiĩ secondary tũrahoyagĩra ciana cia form 4 tũgĩcoka tũgĩthiĩ border wĩcirĩtie nĩ atumia 10 maroka ndĩraigua nĩ atumia 72. Wow. So yani ndikire rĩu nginya timu ĩrĩa ndathiĩte nao ngĩmera you must go back deep to your pockets nĩgetha tuongerwo noko nĩ bando 10 cia mũtu wa ngano tondũ tũrenda marĩe cabaci na tũrakorwo na ihinda rĩega. Na koguo njĩre acirika othe harĩa hothe mwarũma Ngai witũ amũrathime no nĩ wega mũragie mũndũ kana nĩ ambataga thakame mũtikamũhe surprise akĩgwa thĩinĩ wa surprise na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa that surprise na birthday kũmĩoha na kĩndũ gĩtagwo Father's Day na ngarigwo what is the meaning of the Father's Day na makanjeheria group-inĩ ciothe but finally we meet the need of the atumia acio nĩ ngwenda tũthiĩ nawe mũthenya ũmwe na manga
Nitugubanga na titene wibanga tondu ndiamenya wina maundu ri reke mweri wa 11 wa kinyari tugakora ha rucine na studio yaku mweri 11 tigetie thiko 10 yatigari nikio dauga titene is only 10 days okoro warikie to maundu tuigana na tondu na magano akimenya twaranindika tume rucine tene no ningi to haraihu uguo no ndiratunganite nawe nina maganya da mathaa meri tu ndiratunganire nawe tigajue namba plate yaku ndaugite kwina Mercedes kwina ma safari rally bati gari to ikora mundu ni atengeragio ni tu maundu gakorwo gikati yes karibu sana riu otherwise rogo geithine aciari akwa nitwageithika muno ni marokite igongona riu rirabangirwo ndu fane muno no ni ndacokeria fraternity yothe na shirika othe na arata othe tondu nginya kuria arata marocerete ira na matingĩnjĩra ni ndokirite uhunjia ta mithenya eri ingi kewito marathime amen tuhoe reke tuhoe itho mwathani witũ Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho ni twambarari kigongona giki na kuri we mwathani giki watwamũrĩire nigetha twaragerie maroho ma andu aku na ngoro cia andu aku Jehova ni tondu mwathani mwiri nduiguaga no kiroho ni kiiguaga na destiny no hotani wothe na mbara ciothe no hotani wothe ukoragwo thiini wa thĩ ya kiroho na koguo mwathani tugithi kwaranĩria na andu aku Ngai reke mundu wa kiroho egwatire irio cia muoyo na nigetha akorwo na hinya na nigetha akorwo na hotani ni tondu Ngai witũ wi mwagĩrĩru na rĩo rĩra rĩrĩ ihũrwo ni wega waku no tugi wa rĩtwa rĩaku na kĩo kiugo gĩkĩ kũrĩa guothe gĩkoingĩra kũgĩa na mũthingi na kũgĩa na muoyo na kũgĩa na njĩra na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario ni tondu wi mũthingu na ni thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nikĩo twahoya na twagucokeria ngatho amen rĩu rĩ umuthi tabarĩra mũrori witũ no iria tukoragwo nacio no mutungatĩri anja nĩ kwenda twarie ndeto cia topic ya mahoya ani nĩ ngĩharĩrĩria ciũria haha na I'm ready when you are to God be the glory yes Kenya bende migwetana thungu ndenda twario umuthi undu andu aingi makoretwo makiuria ciuria the message today is why the battle increase after prayer kire gitumaga mbara yongerereke tondu mundu ambia kuhoya nginya kona kabatigite kuhoya tondu uria arahoya niguo mbara iraneneha na kiu kio mundu Ngai agerire kwamba kwita mucemanio eyuria tiriri by the way why the reason ta mundu mwaranjuri kiuria tiriri we bururi wa America aje mutungatiri ni itanabi gwetha Ngai ndirari na mbara nene itanabi kwetha Ngai ndari na hindo ndanyuaga ni mutumia no ni anyuaga no anjirie hindi anyuaga nginya ni onaga andu me kumugurira gatungi ni mundu aramwira kwa ije tuthi tukanywe haria ni tuthie dina ona amwira tuthi kahua agathia kamutwara kirabu makanyua agathie nginya karara gwake riu wanyita agathie sleep over town yakiriirwo na ndihota gutwara ngari no kuma honoka nginya gutie mundu akumugurira kahua riu anjuria ati kai thamaki no Ngai gwe kuharu ati kai gwe guthinu ati ndamwira uthamaki no Ngai ti guthina na uthamaki wa Ngai ti ugwa andu meciragia uhana tondu gitumi kiria gitumaga Rwanda Southern Sudan Somali kundu gwetagwo Haiti kundu gwetagwo Cote d'Ivoire kundu gwetagwo kumurata wakwa munene wa jeshi urakwirire ona ndanaikara mweri umwe kuma thie kuo gwetagwo East Africa no etagwo Central Africa Central Africa Republic emurata wakwa mwega muno ona ndanani na mweri athie ku guthiathiete peacekeeping makihofanerio na makiuragwo ugro mabũrũri macio hekire kiratuma the battle to come to that point tondu kiria kiho kuri andu mararegana na thirikari na makarega kurumanira na maundu macio he njira iria marabanga guthii naguo itoi kana rebellion iria ri nirenda kuma force majoin matige kumatiga matige guthi mwena uria ungi so the same to the kingdom of God ni tondu urari uthamaki ni uyu no thamaki ndurenda gugutiga na ndurenda gukurekereria no nginya ukuonie uthamaki uria urathi thiini waku ni kuritu na kwina ruo na kwina maithori na tondu ndukinyite kuo ugakwa kwina ruo na kwina uritu na kwina maithori ri kugo no nginya igwikire ruo na igwikire maithori na igwikire kieha irwe nawe hard
utanakinya to the another level, utanathie na kuria mbere tondu wathi na kuria mbere umenye wega wa kuu ri no nginya utigane na uthamaki uyu ufuate uthamaki ucio wakora. Na koguo mundu wothe ni agirire kumenya atiriri hindi taruru hindi no jeshi cia Kenya cia koro kuria area na cia hurwo muno ri the reason itoi cia nyitire mateka cia manyitire mateka tondu ni cia menyire atiriri andu aya tondu ni matigara mathie ri ni makuheana uhotani uria ahotanite na wega mahotana mbara eno ri ni makwigwatira maundu maya na maria mangi. Taru Southern Sudan ona hindi wa America yarwaga na Muammar Gaddafi. Life hindi Muammar Gaddafi ari kuo ri life was so good. Yes. Andu aria matiari haga igoti, andu aria githomo kiari gia tuhu, andu aria muturire wao fara rami na kinadu. So nigetha matikamenye tondu Muammar Gaddafi ni gwendaga tukorwo na kindu gitagwo one Africa Union. Koguo nigetha andu aya matikamenye the wega wa African Union ri no nginya mangiarehire mbara. Na America ikirehe mbara yari ndito muno nekirahura andu among them au thamaki ucio nigetha mokirire muthamaki uyu nigetha uthamaki uyu uthire nigetha mahote kwaga kuona uhotani wa miturire yao mature me ngombo. Koguo shaitani endaga gwetha uture wi ngombo ya maundu maku nikiagiragia andu mahoe nigetha ndukamutige nigetha ndukathie na kuria tondu ni ukuona wega wakuo ni ukuona uhotani wakuo ni ukuona anje yakuo ni ukuona riri wakuo. Okay. He murata witu na witagwo Muhia na ni nyendete kuheana story nake. Muhia uriku Muhia wa maingi we ni ngwenda kuheana rugano rwake. Muthuri ucio wa Ngai ri he maundu nyonete Ngai agika tondu he maundu tangiuga ni hinya wa mundu kana ti hinya ndungiuga ni hinya wa icoka kana ndungiona ni uhoti wake kana ni kuga ati he handu ekite akona maundu maya no ni nyonete ngari akigura na ti ngari ya no nyeheri mundu uguraga ngari no ugakora wagura KUU kana ugakora wagura mathina ma mundu uri ungi warehe muci ndikana ni urona mundu wagura ngari uturaga garage uturaga na ndiro uturaga na nooks uturaga na ruo tondu wehereria mundu uria thina warehe gwaku. So he makinya nyonete na ni akinyite ikinya riri na ni akinyite ha ndamurora ri kuona Muhia nowadays no wonaga cagua mbere ya Muhia no anyita na no ringi no wone atiri tari mathara ona ni kwiri mwanjuka nginya guku ringi studio ngakwira ndi kwanja woyi aminikitengera ndi guku ndi na terrain etagwo terrain Africa ngiri kiugo we phone press ngikuria agamuraka na guku ngicoka gukuria we ndi na guku riu nginya ndakinyira handu ngiuga eketuona na gira studio ndo sevanagia eketutunganaga studio tondu ni kuonania atiriri he kindu he roho warugamaga ndakone mwena uria ungi na kugu nikio mundu akoragwo experience a lot of battle thini wa muturire wake. Na nikwenda tuthomere kiugo giki nigetha tu base tondu nyenda tu base maundu mothe na kiugo thini wa Mathayo chapter 11 from verse 12. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Yeah. Nikuga atiriri kuma hindi ria Johana Mubatithania ambiririe kuhunjia kinyagia umuthi uthamaki wa iguru ni ukoretwo ugithinio muno na andu oru ni marageria kuhuria kia hinya na andu oru ni marahota kuhuria kia hinya kuma hindi ya Johana Mubatithania uguo ni kuonania kuma hindi ya ibuku ria mwisho ria Safania na Maraki na Daudi ri marwaga mbara gutugume gutu ritho riumainio ritho ithui kuma Johana Mubatithania aingira ri mbara citu ni cia kiro it is invisible battles. Kugu invisible battles ri tondu shaitani ni spirit twina kesi nawe ya mutumia ura murata witu nawe wiko uria kundu gwitwo mwihoko ndikana gutumeire video haya no aluta njira nona nyama what is happening na nginya nyamwe yakahota kuingira nyumba na tiga ni CCTV matigira menye what is going on. So ni hani urahota gutaukwa atiriri bara itu ni kiro tondu shaitani ni roho shaitani ni roho. So shaitani ni roho na hidio in the Bible Biblia yugatiriri Ngai aragia horo wa kirikiro arogie kiambiriria na tondu Ngai aragia horo wa kirikiro arogie kiambiriria ri no wakoragwe munini wake kana no etagwo the morning star in the book of Ezekiel chapter 27 28 ni Lucifer ne shaitani na Biblia yuga aigatwo matuini oka guku thiri gutiri kindu atunyirwo ona kimwe
thiini wa muturire wake koguo ni nyumu mucoraga na muting'oe no anyita but angels are invisibles. Yes. Araika ingi makorwo me invisible even wakati wanakutembea, even the guardian angel they are invisible. Yeah, matingioneka. The same to Lucifer and demons, they are invisible. Ginya rĩrĩa rĩu rĩtuĩka majini kana ituĩke sana sana majini ni momoka magatuĩka the physical, magakorwo na physical body. No demon itingĩkorwo na physical body. Cingĩraga thĩinĩ wa mũndũ, she spirit akariact thĩinĩ wake na koguo nĩgetha hau no mũndũ wa Ngai wothe agĩrĩire kũgĩa na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ, so bare no ndwaga uria ndirarwa nake thĩinĩ wakwa kana hakuhĩ nani no nĩ invisible. Yes. So gwakinya atia bara yarituha hindi ndahoya gwakinya atia hindi ndahoya muno ri niguo bara yarituha ukira muturire wakwa. Biblia yuga ibuku rĩa Danieli, hindi Danieli ahoire agikorwo na bara ndito muno nake mũraika ũrĩa watwarĩte ndũmĩrĩri watwacokagia mahoya akĩhingĩrĩrio the king of Persia thikũ 21 nginya rĩrĩa Mikaeli we mwenyewe aikorokire nigetha arwane na shaitani, nigetha daimon or the queen of Persia arekererie mahoya ma Danieli. Koguo ri kindu kia mbere nigetha tuhote ku understand thĩinĩ wa muturire witu ri niki bara ino irarituha thĩinĩ wa miturire yitu. Number 1, shaitani ni ahota ku access what iyo nikiri oretia na kiri orabatara thĩinĩ wa muturire waku ona otwetetie tondu ni spirit nari kwa matuina gutie kindu atunyirwo aikorokire na the quarter third of the angels. Koguo muhia ukiuga ni wenda kugura mugunda ni akoragwo akimenya uyu mundu ndaragura mugunda, ni akoragwo akimenya na koguo wira wake kirekaga ni riri ni ku fight hard. Na nikio Jesu arauga atiriri uthamaki witu ri ni wa kugiginyana na aria magiginyanaga magwigwatagira kia hinya tondu andu aria angi matirenda twigwatire kiria gi uthamaki ni witu kana twinyitire kiria gi uthamaki ni witu thiini wa miturire yitu. Ngukwiro baba itu ndagaire ngari ena miaka iria winayo na rutaga wira na thirikari. Ni baba itu abire gutwara muithikiri wa GK kibikibi ya GK riu nginya magethi uguo mathia mambatite to that level. No he handu we okinyite miaka yaku gakona ngari no gakona studio no gakona ni rahota guthie ni rarutithania wira na kambuni ino na kambuni ino na kambuni ino ingi na those kambuni igagutrust na igakwehoka 100% no gatuma andu aria uroka gutangathira magakwehoka na gicunjĩ kia 90 harĩ igana kana igana kwa igana. Anya kuri andu makorwo na kingita tondu he maundu maumiraga ni kuri wiru ni kuri maundu maya mangi mothe kwi mundu utenda gukije to that level ona bara ici ciothe. So riu no nginya ukorwo kimenya atiriri the battle that I'm engaging myself it is a spiritual battle and because it's a spiritual battle he kindu njagirire kumenya kwari tuhati kuga ati ni kutorio ndiratorio kukurito haga tondu ni kurwa ni kumira uraumira. Koguo the devil fight hard that you not achieve what is purpose. Tondu kindu kia mbere baga ku fight ndugatuika a spiritual person. So hindi ciothe ona hindi urokira thaini by the way kama wiki hii ni mimi naongoza maombi yote ya saa 6 usiku nginya kure prayer warriors kure ne kudeuga prayer warrior tondu rimwe nyingiraga tondu ndina group igire prayer warrior ni ndeigira igikinya thaa 3 oguo ninaingia kwa neno ndi hau ngathoma kiugo ngamonia njira iria tukugerera kuma hau tukaingira mahoya tuingire twarikia haria tuguka kurikiria tukauga wega wa mwathani tukahinga mahoya macio nginya tutigane to achieve the month of November and the December. We must finish strong. Mahoya maitu ma wiki ici ciothe ni finishing strong. Turarikia wega mwaka wa 2025 tondu hindi ciothe ungirora hindi turambia kurugia mwaka niki gitumaga andu aria angi marugie mwaka ta mwaka uyu ri andu aya mekira mafendera maingita kuga makara nyingi no mamenya ahuro mweri niki giatumire matungane kundu itagwo Kilifi tukirugia mwaka and they gathered 30,000 walikuwa na dedicate mwaka wa 2025. Kanitha riko watungania andu ngiri 30 hakuna kanitha kwaja hindi twarumanagia bara ya muhirega twarumanagia bara ya muhirega ndio nginya ni wakiro uguo kauga nie no njoe cuba ino nguguthe muno ya mutwe na kiri uranguthira ora ndie kiri uranguthira hatiri kindu turorania tondu uranjuria gwikira thuti na thuti ni taru uguo wikiraga ona ni ndiriragiria muthenya umwe overcome that fear nyone ndekira track suit ndimbo nenyo na wikirite fitting ithaka ndoga mwathani riu ri bata he muthigari murata wakwa muno
so tugana kiaje ai motungatiri hii ni Monday Monday mpaka na ni holiday kwanza it is your birthday damura maduka ngothe na mai nduka ngothe na mai damura ndathi muhe studio tondu twathi ku record tondu rucio he andu ngakonde bise kidogo ngihoera andu kanitha-ini na so hindi twarikanira uguo njuria atiri ai mutungatiri ndugakimera aje ati ndamu ipo wakwa iraneneha ni tondu wa kuhinywo ni taiye kambata okay ne thigari no nginya makimekika jokes kau so hane oguga atiriri Mr. Muhia Gainioi bibi yuga ethena otanaobo before I formed you in the womb of your mother I knew you and before you came out in this world I set you apart tiri tukuleta studio hapana utana ciaro Gainioi ni ugakona studio Gainioi ni ugaikarira giti kiu ikarire Gainioi ni ugathie oe iPad na ya studio dio kuria watu arire yani maundu maya mothe mwari wa ithe witu ria ni agaikara haria goti unduma na Ngai na igoti ati ni ugakona producer o tarudi akora ma producer meri haha ukoro wina guku na Ngai atume ume Murang'a niguo nyume Nyandarua tusemanie guku studio ondo ona tutoya ineka twekete ando mamiaga kira kanjira taruma mia guku Nairobi aranjiri no yu ndia na mami na baba babi tole jokes modo au atiri no yu oyo ni mahanaine na muri uri wako oyo nginya mami aranjuri atiri na mami diary gakwari horo wa my brother etagwo Sami akira uga atiri Dino rado meire bicha ya Sami niguo araugire tu pesa ni wera to meiro bicha yaku ni waruga ne Sami wake ogo wahurukire gatene yake mura ni ngumurahe mucie muthenya omwe acere Nyandarua aigwe mwaka wa Nyandarua tondu Nyandarua it is diaspora au Nyandarua it is a diaspora ogeda ti tiga utindo githina kuya ndege thi Nyandarua gutira originality ya andu a Nyandarua yukitwo ni andu a Kiambu Murang'a na Nyeri ni amari kutene ni mathai nike gwetwo Kipipili Orukarao Javine ni mai maingi Jororoko riu nike gwetagwo guku it is a diaspora itself na niwe gokagia mugunda kure diaspora ni gathoka hota kunyita globe ndina ku ni heho muno kumundu wa Murang'a na Kiambu ndage survive na heho Ndio kwega broko evergreen so no anyita so ati Gainioi ni tugatungana naye guku studio kugo shaitani nioi ona itanoka guku studio Eriko wagereire kurora maundu mangi ukera Ngai okay I have come to realize this is the things that happen rureke tucoke the context of the message ngoda kwamba kuriria kiuria hau ninyonete andu ingi nenda-ini especially kure TikTok mundu akiuga ati nie muhe ndirathire na ndige kwekera in the context kana kuga nie ndirathire prayer mountain ndathi go fast ndathi go fast dauma ari ni ndiratwaritwo ni mathina no dauma ari kiu kinini na ndiratigeirio ri na kio kiramba kiroyo ndu mundu to cionete uko guthiete na mbere wekaga atiriri the devil have fight you hard shaitani arwite naye muno na no wona riu kihonia ni riri ni mahoya wathiri okay daimono irutaga wira tugoro na thirikari ya Kenya ri ni kuri na president ugathirikari ni ya daimono atho ni urahitukirio ratho murumu no rahitukirio tugisakayaga no just for context no example ni kuwa ni wega no mnya president witu amenyire ahorirwo thimu thinacara na kindu tha mwerorete nonya mwasaina athaigire na kindu uguo nagicaina ni amenyaga onokone urikona president China nya mucoka haba mabiko negana na go jenzi mwe powerful tamaka riu no nginya ake wiki ino ni ithuĩ nake no nginya tunegene kidogo riu no anyita ikoragwo cina kindu gitagwo riri thiini wa Ephesians chapter 6 from verse 10 okojo gituthomera na githungu ni ikoragwo hinjega muno riu ikoragwo ihana thirikari ya Kenya ni kuri commander in chief ni Lucifer na munyita wega ndinauga president ni Lucifer Ephesians 6:10 tuthomera na githungu ngirikia ngumwira mugie na hinya munyitaine na mwathani na undu wa hinya wake munene muno mwihumbe matharaita ma mbara maria Ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma mariko ni mututirarwa na andu no turarwa na monene turwaga na monene we president mahinya ni wathani uria withi wake ni utongoria wake
athani anduma aguku thi acio ni acibu na anene a marugamĩrĩri a borithi ake na mbutu cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ na mbutu cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ cio nĩ borithi no ndinagĩta borithi mbutu koguo oya matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga so tukinyerio hau nĩ tũkuoya baadaye no nĩ tuonio atĩrĩrĩ tũrũaga na principalities the forces of the dark world igayanĩtio in levels koguo hĩndĩ ũrathi kũhoera Ngai arathime wĩra wa moko maku rĩ daimono ĩno ĩkona nĩ yahotwo rĩu ĩtũmaga daimono ũrarũaga na athuri a nyumba 10 ũgatũmĩrwo assistant chief ũngĩrũa mbara ĩyo mone nĩ he kĩndũ kĩnene ũregwatĩra rĩ ũrũaga na chief mangĩona wĩna ũhoti mũnene rĩ ũtũmagĩrwo rebo ya DCC kana county commissioner kana ũgatũmĩrwo the OSPD kana regional officer a regions a daimono ndiauga gũkũ borithi wathi ona Kenya hey the president yonire agency nĩ marehire fujo akimarehera Kenya Defence Forces the Kenya Defence Forces tondu thĩinĩ wa thamaki ũguo na government ihana nĩguo the kingdom ya Ngai na kingdom ya devil ĩrutaga wĩra koguo rĩ ũrĩa ũrarũa mbara rĩ wathi prayer center kana wathi prayer mountain wathi kũhoya mbara iciragia iria cianagia guka wanyu iria cianagia cũcũ wanyu kana iria yakũgia we wathi nita mũhĩa ekengũhũthĩre tu tondu ũrũgamagĩrĩra eroreri tondu nĩ wetũkĩrĩ naye haha mũhĩa nĩ wathi kũhoera ũhotani wa Ngai kana wathiĩ kwĩra Ngai agũtware to another level na he demoni igũkuĩ ngũire wara either thĩinĩ wa mũtũrĩre waku either thĩinĩ wa family yaku either thĩinĩ wa destiny yaku ona studio teno wathi kũrũa nacio rĩ irarĩ athuri a nyumba 10 kana irarĩ cibũ wathi warũa nacio ciona nĩ igũtorio rĩ wathi wahũrana nacio mbara ũtũmagĩrwo cia level ya igũrũ gũkĩra iria ũrarũaga nacio na nĩkĩo mũkristo wothe nĩ agĩrĩire gũkũra kĩroho physical and spiritual nĩ agĩrĩire gũkorwo kĩongerera ũkambia mahoya ma ndagĩka 5 ũhote wona nĩ watoria waigua toro nĩ ũroka discipline yourself niĩ tene ndekĩra nginya magũrũ ma no ũrĩa ndathomaga ndekĩra magũrũ maĩ-inĩ ona kwĩ rĩngĩ ndathiaga kũhoera washroom ngahingũrĩra maĩ manjitĩkagĩra magũrũ nĩgetha ahote kũhoya tondũ toro nginya waigĩrĩra tũthipiki haha na hĩndĩ ciothe ũkĩhoya ukorwo na toro tari waigua ona kanitha no utakũhoya uroingira wirorere uria DJ Afro akitoa moja kwa moja mpaka akiona TikTok no uthie nginya thake ndo ciotu kwa jera thimu irohora na charge kwa neighbor kavoka mwete please to no mahoya ne bara kugo ukoro ki understand prayer is a battle you are in a battlefield na ruwe in a battlefield re ukorwaga na athuri a nyumba 10 nie ta muhia ndenda Ngai undathime nie ta muhia ndenda Ngai undugamie nie ta Ngaruiya ri ndenda Ngai undathime na unginyie to another level ndakinya hau daimono ikoria we ukire kiwango kiu gugatwika ici cia level ino ri ni ndiracitoririe kugo ndathi mahoya-inĩ ngiuma ri ngatumirwo GSU fanya fujo uone kavoria gutindikana na NPS National Police Service tondu no kujira geti kama umesimama kama umegeti nibatie kivande kitambulisho we kubafu hiyo majina hiyo nuru wa Kenya Administration Police ri magutha mundu makoraga muringire wa rohero wa NPS kana National Police Service kana muthigari wa utumishi kwa wote tiguo muringire wa Administration Police muringire wa Administration Police tiguo wa GSU ona hindi no rona kwina maandamano thiu negere NYS miti ya macembe no tukuoya andu moragirwo guku bara no GSU tugukora mundu kare mahiti gathire na thutha kana thongweri ari nĩ mũmuthuku so hau no ukoragwo kamenya atiri na hapa kuna shida kuna refo ingine nimeingia rĩu ũtũmagĩrwo GSU cia kĩroho ũrandiraga na NYS rĩu ũkiuma prayer center rĩ watindĩkana na NYS wamera NYS ana mũtirĩ mĩcinga na mũtirĩ kĩ nipishe nginya sande wauga nitapita nitasimama ngoma yakoria ni utapita utasimama kuja hapa rĩu mano hau no shaitani aroya kauga atirĩrĩ daimono irehwo cia kĩndũ gĩtagwo schemes iria indiraga na schemes ithuĩ ito ici ingĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ tũhũthagĩra thigari cia haha Rũirũ gwitũ harĩa mbere ya Rũirũ ciĩtagwo reke nĩyo ikũgũtha mũrango ũkehingũra guo wenyewe ona mũhingĩte atĩ no nire borithi iria ciagĩtwo haha nĩ mũici ũmwe ikĩhũra rithathi hakuhĩ-inĩ kĩrĩa kambeni kĩrĩa magazine ciothe reke yokona matiarĩ ingĩ
makĩingĩra na makĩratha magicoka makĩra thiĩ mwe mwĩre na makiuma na mageni ndodo ya nĩ matũrĩinĩtwo to that point mena that understanding rĩu warũa mbara ici niĩ ta Ngaruiya ndenda gũthiĩ to another level na nĩ ndatoria na nĩ ndahotana koguo ngiuma kũrĩa prayer center rĩ ngiuma na kũu rĩ ngwĩciria ndĩokorwo na tũndaimono tũrĩa ndeka atĩa ndahota twa NYS ndakora ndeheirwo fanya fujo wone wareherwo fanya fujo wone rĩ mũndũ ndoĩ gũgũthakia nĩkĩ mũndũ ndoĩ negotiation mũndũ oĩ erwo nĩ ũguo nĩ gũkiria the way is to clear the way koguo nĩ oka atĩrĩrĩ nĩ oka gũkiria the way about this man he will never achieve he will never go ahead number one kĩrĩa ciĩkaga ciugaga atĩrĩrĩ nĩ tũrore his strong points na nĩkĩo mũndũ wothe auma kũrĩa kĩndũ kĩa mbere kĩhutagio nĩ marriage mũndũ wothe ũngĩhoya mũno kana ũtuĩke intercessor marriage no nginya ĩrĩ-inainie ĩngĩkorwo ĩrĩ-inainie nĩ Ngai kwenda Ngai akorwo nĩ ũrenda gũkũruta kũ nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ rĩrĩ there is two things na he andũ tũgũthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki Biblia yuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Ahabu akĩremera Ngai na marĩ na Jehoshafatu Ngai akĩrigwo gwĩka atĩa agĩta the host of heaven eta host of heaven nĩ kuga atĩrĩrĩ host of heaven nĩ kuga atĩa ndungata cia kũrĩa igũrũ Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ nake ametarĩ akĩmori gwĩka atĩa nĩgetha ngirie Ahab ndagathiĩ mbara-inĩ Biblia yuga roho mwega akiuga ngũthi ndĩmũkanie na ngũthi nyingĩre ndĩmwĩre no Ngai arora akiuga ndũrĩ na anja njega Biblia yuga naguo roho mũru ũkĩrũgama mbere ya Ngai nake Ngai akĩmũri we gũthi kũmwĩra atĩa akiuga ngũthi kũingĩra nabii yake othe ndĩmere athiĩ mbara-inĩ nĩgetha mũragĩre mbara-inĩ nake Ngai akĩmwĩra go you are my agent thiĩ ũndutĩre wĩra tondũ ona nĩkĩo Job chapter 1 Biblia yuga hĩndĩ ĩyo Ngai etire the host of heaven mathiĩ mbere ya Ngai nake Shaitani arĩ hamwe nao Ngai ndĩrecire araika ndĩrecire Shaitani akĩmũria umako akiuga nyuma kũrandaranda gũkũ na kũrĩa thĩ akĩũrio nĩ wona ndungata yakwa Jehokeku ta Ayubu akiuga nĩ tondũ nĩ mũrigicĩirie agĩtara ciana ng'ombe mahiũ wĩra wa moko make nyũmba yake na kila kĩndũ akĩra Ngai atĩrĩrĩ erekeria kĩara ũmuorote wone agĩkũruma koguo rĩ gũthira kwa Ayubu rĩ nĩ Ngai waheanire rũtha gwĩ Shaitani na nĩgetha indo ici ciothe ithire there is a time okay hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo Nuhu mũndũ wĩtagwo Loti na Ibrahim separation yao kwagĩire na commotion nginya Ngai akĩra ũrĩa Ibrahim kuma harĩa gwakinya ĩra mũrũ your nephew acagũre kũrĩa kwenda okorwo nĩ Sodomu athiĩ Sodomu okorwo nĩ kĩrĩma-inĩ we ũthiĩ to another side thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya kana nĩ tondũ wa mũtũrĩre kana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũkoragwo namo hĩndĩ ciothe ũtanamũkĩra na nĩho ngwendaga tũke number 2 ũtanamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku andũ aingĩ moyaga kĩndũ gĩtagwo counterfeit blessing counterfeit blessing nĩ kuga atĩa kĩrathimo fake na nĩkĩo wonaga gũtirĩ fake note ya ciringi 30 gũtirĩ fake note ya ciringi 70 kwĩ fake note ya ciringi 50 100 200 500 na 1000 tondũ wherever there is original note there is a counterfeit note na ria nĩrĩo rĩkũraga mbere no ngĩrora andũ aingĩ nginya mara regret ina marriage thaa ici kana ina mũtũrĩre wao ona ndungata nyingĩ mũno cia Ngai nĩ iria citambĩte kũigua Ngai igateng'era thĩinĩ wa marriage tondũ Shaitani nĩonete ngũrie Shaitani nĩonaga rũciũ tondũ ananena mwisho Ngai aragia Mungu ananena mwisho ajabu akiwa mwanzo no ngĩrora andũ aingĩ mũno andũ arĩa mararĩra thĩinĩ wa marriage ndagĩka ĩno nĩ andũ arĩa moire kĩndũ gĩtagwo counterfeit blessings mũndũ akũmenya atĩ counterfeit blessing Biblia yuga mũtĩ ũmenyagwo na maciaro mũtĩ nĩ ũmenyagwo na maciaro he kĩndũ ũngĩkorwo nakĩo ũigua atĩrĩ I get peace tondũ number 1 relationship or marriage it is peace of mind and peace of life number 2 it is respect number 3 nĩ gũkorwo atĩ andũ aya no maikare mena behavior kana standard kana maturity njĩraga ta rĩu gwitũ kanitha ndĩmeraga ndũkahikie mũndũ tondũ wa kĩ rora the maturity of something tondũ maturity ngoma kũnengera kĩndũ gĩtarĩ mature either gũthũkĩria rĩtwa either gũthũkĩria calling ya Ngai either kũingĩria thĩinĩ wa asas ũkue mbere ya kũingĩra thĩinĩ wa calling nĩ andũ igana meũragĩte nĩ tondũ wa families nĩ andũ igana moraganĩte nĩ tondũ wa families koguo Shaitani nĩ kĩrĩa ĩkoragwo agĩetha it is how he can ruin your destiny na tondũ nĩ ũndũ ũngĩ worship rĩ no akũnengerire product yake ngucokia na thutha hanini
mundu wathi prayer center I mean and already out of experience nikio igwenda assist hau muno ni tondu an example tuna need ndathi ndamenyire guthie mahoya ri fasting gathi prayer mountain thiko ithatu ri one time ndathi ngicoka ri my marriage igithira haya to confirm that gicoka ni jokete ku maita meri kana matatu na ngera Ngai if it was mine bring it back, if it wasn't ureke guikare uria guikarite no thaisi no guikarite so nigire gikurigwa atiriri what happened hindi ria ndathire ngicoka ngikate kesi ingihuthira ri to marriage yathirire hindi Ngai nyanjehereria andu aingi muno ona ngitwahunjagia nao guku ria ndemenyire na ngiambia guthi mahoya oso murata wakwa twathire nake no na tukiuma prayer mountain twakinya haria the Nakuru tukinyua cai hau tugikuruka uguo tukinyua cai hau boyfriend yake akimwandikira message yake mwira matigane immediately tukiuma reke ngwire gwetha coordination uma riri uma kirima-ini nikikwaga kuo ni mwaki kuguo ni kugea na kindu gitagwo separation what is not godly thini wa muturire waku okay guo ingikorwo na thuya umianikire mwaki-ini thuya ni kiciweka thuya ni kuma ciumaga I remember one day na ngoheana testimony no as a living testimony wa mbere ni join ni we ni detigirete atumia muno ni kaba kuhingira nyumba emwe na muruthi kana hiti kana nyoka handu ha kuhingira na mutumia I fear ladies with a ni detigirete ladies na ugiuka already thini wa muturira wakwa na okire kanitha-ini gwitu na ri okire kanitha-ini gwitu ri she pretend she is a giver no ni arega kuruta sadaka haria enda kunengera na guoko and one day ngiuga no I'll pray for this matter muthinyi uria ndaumire mahoya-ini uguo ri from okire ibada ya Sunday the other day ndacokire nginya thini wa kanitha okay agacoka thini wa kanitha ri ndacokire kuigua ni agaragaria mutungatiri ungi kwanja atumire nginya muhunjia ucio anywe so mathire akimwoya akamutwara ikeno mesanziba memo batha meko in the destiny of life turaria nawe muhunjia ucio ndikumugweta ritwa no thie kirabu gia gitengera kwiva kwa ngoma kuri ruo no tongoragia mugithi na microphone ya mbere because ya kwamba the devil okana indo thaka okana indo cigukumeremeta nginya riria ugetha Ngai gwetha Ngai useparatagwo nginya na arata mwarianagira giciko kimwe mwanyuanagira gikombe kimwe tondu ni wathi mwaki-ini na kiria gitari Ngai ni kurekia kirekagia ni kurekia kirekagia na ni ndikana ona hindi ndoka guku studio rita ria mbere twarikani na unjirite wathi prayer center na niguo ndacokire ngiona kuingira mbara nyingi nginya media unnecessary battle nginya kondu mwanyingiragia battle itaramenya yumire nako na niyo nakoja njokire kuhunjia ona njokire gwika atia tondu he kindu kikaga separation ya nuhu ya mundu witwo etagwo atia Roti na Ibrahim yarehirwo ni Ngai Ngai ni arehaga kihuhukanio ona mundu witagwo Paul na Sila nigatha mahitanie mundu witagwo Paulo na Petro ni Ngai wa maseparatire no ni acokira akimacokania until later no ruke kindu Ngai amenyaga atiri na mundu ni ora njira na mundu uyu ni akate taruri ngwiraga atiri njira tha ici ni hikie sire queen ndenda urore muturira wakwa hikie sire queen tha ici ndiguko studio wewe mundu ndio kira sire queen mekuhikio no nidi ugiwa hikia sire queen ri nega producer ati sasa unamwambia tunaenda fasting anakuambia nipeleke fasha nidi mahija tarudi kwa ratiba yako sadi hado hakanitha enda muthi road trip ati turenda arenda tuthire road trip ati hwaini ri andu me ha Tuesday araje tuthie kwena kena taru muthiri today is my birthday ndeko studio ndari kia guko ndathi guko ndathi kuhoera andu na guko that is a mandate na njukiraga thaa 10 taru muthi ndi ahinga ritho tondu aciari akwa marokire twaria gwakia ndi guko studio ndauma guko ndathi kuhudumu rucio nyumaga thinacara thaa 10 ndinde ngiona andu kanitha-ini na kumahoera gukinya hwaini utuko njoke nyingire na thaa 5 no ndiringira mahoya makwa ya nginya thaa 9 so unless you come in my life at your own risk yes ajita ruru ni na sire kuni na maguta matawa na iria tigethorana unless ukorwo na mundu ina calling
ati mundu ina calling arauga atiri I understand this man is a man of God. I know his life ni mahoya ni gwiko thauda call fasting yake do 3 months ure na ni urenda guthi kugurwa nyama ni kwivanga. You understand? Yes. So look at kionea atiriri he kindu Ngai endaga wathi gwetha Ngai ne Ngai ukuhagiriri muno Ngai akeheria ungodliness akeheria undu uri utari Ngai akambi kweheria thiini wa muturire waku akambia kweta ru muhe muthuri umwe murata wakwa muno muthuri ucio arambiri gwetha Ngai aretha Ngai aranjia ni nginya ni ndarugama woini ni ndarugama maundu mothe I need to seek God no nyende kumenya Ngai waku ngimwira Ngai wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu uria ni muthingu na ni mutheru wa mwetha ni akuonekana agitha Ngai uguo ri mutumia ake maratigana really and he is a man of God biashara arari nayo ri irathira irathira arasturago kuriha nyumba arasturago maundu mothe aranjia hapana Ngai uyu atungati ati Ngai wa ma ni Ngai muharu Ngai uraninira kiko ni gathira wira no wathira wini no wathira everything ni yathira ndiamwira ithoma Isaia 48 mwari wa 10 agwa ni mimi huita masihi wangu baada ya kuita masihi wangu namweka katika tanuru la taabu nigetha ndakagane ugoci nani iguru ria maundu maya mothe na me mutumia mararakarie mararuma naramwira ona we mukigu muno tondu ona uyu mwana no wa muini sorry no wa mundu ungi amuru ndeto iraubuka nginya mwana uria turite arerete ti wake aracoka ndaroi mutumia ake nethia kugutha wine and spirit ni mathia gutembea na jamaa ngiriu oya atiriri mutumia ake mathia group Friday na mutumia ni ukana mbeca akauga na wari 10,000 mothe mumana gikundi na mutumia ni ukana 10,000 Friday na Saturday athi Friday oka Saturday tha 8 wine afternoon na kamwe gikundi kiu turathiete kuria na guku Githumo turathiete kuria na guku we wareherwo 15 kana 10,000 so riu aracokire kumenya after prayer niguo Ngai aranekire maundu mothe nginya mundu rume mwara karamwira I'm very sorry ni mini ngoretwo na mutumia waku haha bara yari to hafiu ri ungimenyete we on the right path tondu kuri andu marituhagirwo magathira magafirisika riu agirie gwika atiriri be patient in the process ikoria chips ciekaga cieteragirira irugu gucirwa jipia raugira atiriri acha ni kuri utugi thiini wa mwaki-ini ucio ni kuri utugi thiini wa rito-ini ucio ndakomaga haria I know no tondu kwari utugi wa Ngai ri wiko tha ici bare ukirwa wari na ngari ino winayo no warutaga kwi kambuni ici ciothe taru mugundara mwendirie na Pecheta property ri na we maridi wathirire na thiko cigana athirire ihenya muno wathirire wothe na ginya title ni ciaumire ya ngari akora hire studio title ha studio na andu othe amwe makiamukira title ciao ginya mundu umwe wagurire title ni murataguo mundu umwe okire mugunda ucio na nona mbeca iria waumaga akigura title plot cigana ithathatu tudagia milioni ithathatu mwendege icio ni milioni cigana that is 18 million na ni mundu okay ni mundu umwe so no urori atiri after this process there was God at work ugekora building yake akokora egonia na manegene no ukora mandikite men at work so ona hindi ukura ndegene uri sometime wona kwina otugi ukamenya God at work tondu we ni umenyaga Ngai ari wira-ini tondu studio ni atikirwo rugamite muhia ngari hindi niguo tuona baba wanyu niguo tuona mamu wanyu studio hallelujah tuona mamu wanyu studio hani ho tuona atiri Ngai ni ahingura mirango ino tondu bara yothe ndiokaga gukunina he bara yuka separation nigetha Ngai agutue kiria we endaga niona kungiuka unjire niko ndakwirie ungije rucio ndukaroke studio ona ngikwira wo ni tuthi haria then ndoni he na hoteli let me we take lunch together and thank you for the opportunity iriona negerete mitambo-ini yaku tondu God that we are serving it is a God of time and season ungikona ni kumira bara rora maundu meri separation na kwambarario to another level tondu ngoma arwaga ni tondu ndukaingire to another level niguo ngoma beti gukwira kuguo hindi ciothe the battle area shaitani arehaga ni kuona no wakira kiwango kiria kuigeire and you want to go to another level na riu kiria kagari na Ngai he handu ngithie the same way na nikio wagirie gukona kindu itagwo discerning nyandikita ngauga atiriri you need to have a discerning spirit ya ku discern God at work and the devil at work. When the devil is at work, nego thiraga. When God is at work,
umaga magutaini ta Shadraka, Meshaki na Abednego. Okudisania ate what are the signs? The sign number 1 ni kindu gitagwo grace, not ugi. Taru hindi o doni warira studio ri daroria comment iria wekireirwo hau ukona na ni ma God at work. Hey, you go far. This is a grace of another level. Anabii aria maumirie tondu munabii to nginya rithiuruka na kuguru na uge rikia. Munabii wa Ngai rimwe ne ngari uria Ngai aragia he mundu aragia uguo na uguo turi anabii a Ngai ni kuri anabii a ngoma tondu anabii a ngoma ni guthukia wira wa Ngai ni criticize anything ni cast anything anything that has in happen on njega ya kingdom. Andu aba matiruaga makiongerera ba nona turu no ngejira kuma muthi turi kasho ya ndagika 30 tondu he mundu ungi uraingira na hacio ni aingira terene ni aingira uri ungi ni araingira uri ungi ni araingira njiri ni araingira turu ni ona ngaraga ngithikiriria andu acio rehaga guku I'm there tondu riri nduri 100% no anyita o mundu ni ari ugurio wake na revelation iria Ngai aheaga mundu. So that wenda kumenya God at work githingithingio kugioka na bare ona waringwo muno ukaigwa kana kwina grace kwina grace na grace ni atia no igwa atiriri ndonathira no igutharia ngoma akugutha kurage akoruragia njira ya gaburi ngoma ndarikaga ni undu wa ndungi biblia okane kuiya kunoha na kuraga. So that is the mission of the devil. That is the purpose of the enemy, to make sure no wathira, to make sure lu shaitani akenagira haria Ngai arakugeria ni watekagira advantage gukuguthira gukuraga o hindi arakuraga ri Psalms 91 ekaingira yuga atiriri ati Jehova ni arikuyaga kinda yaya ndagatumo hingo ni higa kuguru ngiri 10 makagwa mwena wa motho na ngiri 5 mwena wa rio na we gutire itoho ona rimwe rega kuhuguhiriri migu ya guthiririka muthenya na mirimu ire yukaga utuku igagukora no ndigakuhutia ni andu makuigwa igwaku no umiraga we mugima umaga we na hinya we no hotani na ni kyo ndauga mwaki ucio wake irio Shadraka, Meshaki na Abednego ndwari wa kumanina wari tarua ndothe maugiaugire ni ngoma muthamaki no maigirio thiini wa mwaki-ini they discern ona ngiko mwaki no oragire thigari ni ma discernire God at work na maigira kuria no rwimbo ruo goci maigirire no rwira marutire no rwimbo maigirire iguru ndoraga mundu ta Maseken rwimbo rugire siria machozi haya ni wewe unayajua augaga aremirwo ni kwaria kana kuga undu wothe ageita maithori akiwa siria machozi haya ni wewe unajua no arikia rugendo ruu ri aokiria na rwimbo ruriku baba origi ni ndoka gukwira ni wega mwathani ni toreonia muhia muhia twatigire ora kwiri mondakiraga ingire mitambo-ini nyoneka ni aragikia thari tondu ni njui wako ma guku studio sometime ona separation ni ingenetie thutha uyu ndahuriirwo thimu ngitoke bukira thimu cia andu menja no ni meritwo matikahuragira riu ni guo ucio ni uthirite ni marahurira na kwina omendagi kwina otatatu mendagirio kirathimo na kirathimo iki ni gekiragwo mbeca fulani hena kiwendeirio 70 egwendeirio 300 no gwendeirio 150. That one I'm saying here mitambo-ini itekuma tondu ni kindu ingiruta nginya audio kogo separation ingiri aya kugure kuri irathimo cia Ngai na cia andu ni mendagirio ikiu ni kia mundu kiuti kia Ngai kwa cio wa 70 ri ni murakaru muno arakarite muno ndio yake na ndagiri kota thikagiriria tukihunjia ndi ndimeraga ungikaigwa ndagwitia sacrifice kana ngwire ona oka ngohoera gwitu kanitha-ini uigwa ndagwitia sacrifice je ni uraguruka mutungatira na no igoteithia mundu tocio ni ndwariri na ni tukuma topic ni hani sacrifice ri njegeirwo ndirutire tondu kuigana he murata wakwa turahingurira nyumba mweri 24 ana uramuhingura nake naranjuritie ru tumacokerie mitambo-ini ru anjuritie atiriri uhia mutugete yoka kuhingurira nyumba ri arihagia atia that's Ngaruiya ekenjeria horo wa Ngaruiya na jarie kiugo giki from the deepest of my heart na ngomba gucokia testimony irarutagwo urore andu aria marutaga testimony aria mahonete cancer ucio kwanja ni matroni wetu wa kanitha na muthuri wake ni chairman wa kanitha Mofea
uri wahonia maitho uri worite maitho ira he mutumia mugithi Ngaruiya okire gwitu kanitha na mieri iri ararumaga utuku agakorwa uri rwitikite thakame athiite agitagio mbeca riu ira arauga atiriri nilikuja hapa sijawaitishwa kitu na mimi nitatafuta nilete hapa riu naguo ndamwiri atiriri wacha kujiua gaiti muragani gaidage witi sacrifice tonduri God is not like that. Sacrifice ifatie korwa atia sacrifice ni acknowledge your relationship with God, your revelation with God. Uona ige kuheigana Ono gehe ciringi ĩmwe gari kuigana thiete nginya kuigata ndaimono na guko kabazi na ni njikirie ngari maguta na tugathi na hunjia kwa na tugacoka. So it is all about you. Freely we are given, freely we supposed to give. Ne grace to heanaga na grace tiito ni yao ya Ngai ni ya Murungu ni ya Jehova. Ugo kwira ati ni gwitia kiria ri no ngirio ucio ne ndeithio ai hapana eri wagure kirathi na ingigakwira uguo njira mutungati no athuka na ha ati ngwire please rehe Ngai atia ngiri thate taru nona uguo wothe korekirwo na mbeca iria ciothe ndanengerirwo nginya ndiacitwarire ku mathaini na sadere ngidare ku mathaini whatever ona taruira ciana cia no mnyadu kanitha gwitu korona na offers ni waingia Pastor Paul Matiria Cieri, Pastor Charles Daria Cieri, Pastor Kuria Daria Cieri, Janet Matiria Cieri, Phyllis Matiria Cieri, ashirika cio the day now leaders ya kanitha baba koichi amani wa kanitha Matiria Cieri, Daniel Matiria Cieri, andu acio theri nio maraikarire thi no moka ri wekaga atia ni waigwa nginya makeja twaguthaitha taru marandehire nginya Jimmy Gate kanitha ile ora kundu itaroi Jimmy Gate aje nguona mitambo-ini ni ndathimaga muno na aje ni agitwikire muhunjia na nikiambire gutigana na nyimbo na agitigana na maundu maingi abethe ngwatanio yake na Ngai ngwenda kuga atiriri muhe ndiagirire gukwira ati nengira ngiri 20 ngidedicate nyumba Negwiraga understand the weight of the matter. You have the revelation. It is good for appreciation because we never bribe God. We cannot bribe God with money. We cannot give God money that is enough for him to bless us. Kirathimo nikigoragwo. Kirathimo gitigoragwo kwi mundu. Kirathimo gitire kiagorwo kwi mundu na ndungigura. No gikorirwo ni kia riri, ni kia ngoma. Ngoma ne ndanageria. Ugo cio ni akonirwo. Oyo niko kono. Ni arathikiriria. Kou ni gukono tondu riri ndwagirire kwenderio kirathimo. Na ndwagirire ndigigetidaga kanitha Thursday ngenderia andu irathimo akiri supermarket. That is a supermarket. Handu uge atiriri you supposed not in your life ndwagirire na ngutangatho ringi kwanja ndorete kamera iria ona mushirika wa gwitu kanitha-ini ndiagirire gukwenderia kirathimo na aria manoka na mbeca kanitha ndana macokeria ara no nyende maumire ha mitambo-ini uga atiri nirienda ata kwenda mwari wa ithe witonge wa US she came with the dollars in my office akijia ni undeithĩtie muno na gwakinya hana kena na kena ndoka ngimwira no just take this money just go with it oko ni kuneana ri twara hare kigongona-ini akijia ndungioya ngimwira I'm very sorry yakoba ti kwa itangioya no riu woka tari kirathimo urariha tini ndakurihire ndagwikire ni Ngai wa gwikire. Wow. Leto coke topic-ini iria tukwaragia ndina kiuria hindi no wahoera kindu ri wacoka wahoera kindu mbara ciaingĩha ri is it God preparing you for kindu kiu urahoera? Here two things you're supposed to work out. No korwo God is at work. Na Ngai wake eriri wira-ini wa guguseparatana na indo iria cingituma kirathimo giki gitigana tuike kirathimo he muturire waku gituike maithori gituike ruo gituike kiha kuguo hindi o wahoya Ngai ni okaga mwaki agika kindu gitagwo total separation. Ndio kiria eka kuru kuya mbara nyingiri na gukugimaria kiugo thiini wa Korintho yuga atiriri mugimare ngoro cianyu kwa yuga kuruithia ngoro kuguo ni kugimaragia ngoro nigetha kirathimo kiria gitigaga gute tondu Ngai ni awi ni ta kairitu karia gaku na Ngai agaturia miaka mingi muno kairitu karia kangiririra ngari ndungitira kuria Mombatha ugietha ngari no uthire kindu gitagwo riri no uthire wethe kindu gitagwo toy ukare atega gwitia kana ri tuthi ugiraga Ngai wathi prayer center ri mwathani mwana ni atiria mwana mwana ona ndagoragwo prayer center bwana asiwe sana mwana ndagoragwo prayer center kuguo kugera haria supermarket ukarehere ndori wakarehera ndori ri gakuugane kana geka atia kuguo Ngai angiona no wakinya to a certain level hewa na kweherageria
hari andu awana akoheragĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na andu orimu andu mutaratwarana handu andu mutarakinyania handu andu mutarakinyukania makinya maigana ona andu matangĩtambũra Ngai marona it is your power, it is your grace. We urenda kũbeana under the grace of God, we urenda gũthiĩ na motivation kana wetagwo atia ekiugo mundu ungi urahunjia gwitu kanitha-inĩ araugire atiriri hindi yo amenyire andu makubuataga ni tondu akire uramateithia tha icio no riria ukamabatara othe no gukureki magakurekia na makicoka magakuria na gukuthutha o kaundu gothe meka magakukriticize. He made a decision ya U-turn. Agitiga move mbere akiamba gucokera Ngai tondu niyo the host of heaven ya muma thutha ni akorwo na grace no hotani thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So hindi ciothe hindi wa hoya no nginya ukorwo na discerning spirit, God at work or the devil at work. Ngai ndoka ni tondu wa kindu kingi. Biblia yuga atire thĩinĩ wa James chapter 1 from verse 2 yuga brethren consider it a pure joy when you are passing many trials. Tuthomere kiugo kiu mundu wa Ngai anyite kiugo kiu atini Jakufu emwe kurutia mwana wa igiri ukonjo yari brother ya Jesu Kristo no andikire ibuku riu ari na ari aithe witu kenaga hingo ciothe riria mwakorwo ni magerio mwanya mwanya ni undu ni muwi wega ati wona witikio wanyu wahota magerio macio macio rero ni ati ni muri hotaga gukiririria rekei gukiririria kwanyu kumutongoragia maundu-ini mothe mute kugwa nigetha mukoragwo muri andu agiriru muri agima na muturi na undu ona umwe mwagite mutagite ona undu umwe mutage without lacking muturi na undu ona umwe mwagite no anyita kiyo kiu yegu atiriri consider it a pure joy when you are passing many trials. Ni tondu yoka kugeria witikio wanyu niguo naguo witikio wanyu uciare gukiririria nigetha gukiririria ri kumutue agima na agiriru kuna nigetha muhote kwigwatira indo ciothe. Kuguo hindi Ngai yoka gugurehera maundu macio mothe ri God at work arenda consider it a pure joy. Tondu kuma hu ni agukweheria andu mangiatura maithori-ini kana kiha kana ruo kana ni agutigithukania na maundu mangi mangiakurehera gikuo kana maundu mangi mangiakorwo meruo kana maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana kweheranĩri na andu mangiatuma uranwo na Ngai mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nikiuga consider it a pure joy when you are passing many trials. Kuguo hindi no wagia wauma mahoya-inĩ wakora mbara ici ciothe ri waigua undu ucio Ngai wake ni akoheaga utugi wa mbara icio ciothe. Korwo ni andu angeri ni mangiaririe hindi wari haha no ugire atiriri tiga kunjogotha ndikarie tondu ni kuri na limit ya Ngai. No anyita na wandu aria mokire mitambo-ini makwiria atia mwana witu wikirire reke Ngai eke atia reke Ngai arie. Kuguo God was at work. Wow. No anyita umuthi good example urare kiugo kare mwena waku you are good example tuthiete gafio riu no au we ni umenyaga atiriri God is at work tondu kuma hindi yo ri muturire waku no stabilize ni tuonete ngari twikuona na kana karia ndaigua ni watete ngiona kenda bawara mukihuriro kiria kuri you understand gute ngirio ndagiragio okay we na reality ithwe macambiki ri tutionaga wega wa mundu uhuraga mubira muthaki wa mubira ahuraga maita maigana ndagika 45 agathi na cumbi akaunagwo maguru no tutionaga kawega areka turona bawe iri atairenja kana hari aregire kuna uri ongi kuhuru kana ki so we judge according to what we want to to hear or we understand without waiting understanding the weight of the matter. Ono ngira tuke discuss ya dogo kuri rimwe twaragia matuhuhu handu hatumenye the weight of the matter thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Yes. Ndenda tũrore rĩrĩ bara nĩ tutaririe wega biũ rĩrĩa ciũkaga na no nyende tũrore hindi no bara ici ciaingĩha rĩ mũndũ abatie gwĩka atĩa. Number 1 hindi bara ciaingĩha rĩ kaire tukareka ku kangihurwo na guku njari kana gacogotho ni imwana na kuria ri gatengera kuyo kwe dadi na nigetikitie dadi wao guti mundu ungihota dadi wao nigitigiti gutiri mundu ungitoria Dr. Ngaruiya ona ingithi ho ngite kwa Apostle Ngaruiya I mean nothing to her. Okay. Riu kindu kia mbere wagiririe kumenya ni atiriri ino ni mbara rekethi kwi munene wa mbara na munene wa mbara no
nĩ ngai na ngai uyu no guturuira bara ciothe na migu yothe kugo ungikona bara ciarito hari hau no wikaraga magoro-ini ma ngai na no njira mundu ona bara cio tuko ndugakome ndugaikie moko ikira nyumba worship ikara thini wa weapon mwa Mungu thoma kiugo kia ngai haria uge ndirakoma devil I want to shame you ni wanyima mahoya no arwa nanie no ajikira yon ni ndaigwa ndakomerwo ni maroho ndaigwa ndakomerwo ni demon na ni ndekwa maundu maya mothe so wakinya haha ri ndirehera haha hemu ni mwana tawito nawe weta Anastasia uga ndoka kiugo-ini kia aria theru aria matoi kuhotwo ni taki riu hana uga ati I go back to my dad kana goka kaugite daddy ni yule either ni kahorirwo ni bara ni nehire gakinya kwi ndandu wao bara ni gukira ikiraga Daudi ateng'eririo ni Saul miaka mingi muno nginya riria aunire bara ici ni cindoriri muno ndageri kwirwirira Saul no kujetha njurage itimu ni rikirio ni atumire ciana ciake Biblia yugira athire nginya Rama gwe Samueli akinya gwe Samueli kwe ndungata ya Ngai ri Samueli amweria ikara hau thi Saul akeigwa thu ni ciokire gwe Samueli Daudi ni okire gwe Samueli agituma jeshi ya mbere andu acio matiari ahonoku makiambia kuratha magituika nabii hau agituma gikosi gya keri gikituika nabii gya gatatu we mwenyewe akirehe akiratha so every time you go back to God, every time you go to the presence of God, every time when the battle is hard darudi kana hidi okire ha gikurire uri urona ati waje agatwari Mombatha kudu hakuhisho ireme gwikeka ukejira atiriri na tukiaria ukejira atiriri let's this case with God ndikwearia na ndigweka undu I rest the case with God tikuga bara ni ahorerire acha tikuga bara ni ahorerire hau niho nginya riu mwambiri kunyingiri bara ona itaramenya ni anako ni ona riu ndiri athiro no muthi nginya muthi wena educate yathira ni jode yathi no dia na mbere atindie tizi okay jugeti studio no na gukurungu ri no irathi na mbere ito nginya moingiriria kambuni itari ho itari na thina itari igithi na hathara nyingi muno no riri kiria kiangenithi muno ri you rest your battle in God and you continue with what you are doing no githi na mbere guthie na mbere na gutungatira Ngai na kiu ndikio mundu wothe agirire kumenya at even in the midst of the fire Jesus is there no nginya utabure ana Shadraka Meshaki na Abednego maikio mwaki-ini muthamaki ugire atia tuikirie andu aigana no thini wa andu acio atatu tuikirie there is a fourth man na kiugo kiu nderirwo ni mundu umwe iguru ria muturira waku mundu umwe kinjira atiriri I met with them kuri othia kuhunjia ndi ndatungana nake no muthenya twatungana no mundu ucio ri mundu ucio araria uhoro wa Ngai mundu ucio araria uhoro wa Ngai araria hinya wa Ngai araria hotani wa Ngai ngikimwira because he know that akenjira uyu mundu ni oi at the end of the matter there is a fourth man and the fourth man is Jesus Christ and when he came in your battle mwaki utuikaga manukato itandu aya makiuma mwaki-ini ona matianungire nginya ndogo so hindi ciothe mundu wa Ngai gwana kinya haha look for the fourth man and the fourth man is Jesus the son of the most high God amen how no wagirie kuga ndacokerera Ngai waigua no aremwo ni kuhoya utuko ona tungigukirira muhia mahitia maria ongekire ni kuhinga studio mahitia maria ongekire ni kwaga kurehe kiugo kia Ngai githi na mbere no tondu ni wa continue na kurehe horo wa Ngai and God the fourth man came in your battles now thank you because today you are good an example for many people at in the midst of the battle in the midst of the challenge in the midst of very circumstance at ndwakuire kihiko ni giathiro I remember nginya hindi twetanite mucemanio haha gasambagio nginya na kihiko okay tutigana na icio muno but no na ni gwathira guothe tukenete the testimony there is no testimony without a test we give the Lord the glory yoga tuikate twi ndugu oh my goodness ati marekira thuti nginya marenjwo ndumu I remember those things nginya Leo turutete haraya. Oh God. Koja ona hidio mwanyigiragia bara itaramenya cire umana nako. Ona die ne kotaunie jukire kuhujia ona die kure mwarutaneti. No gugatiriri there is a victory. Ungimenya Ngai ni arwa bara. He
overcome all the battles. Niho menyaga in this battle Ngai ndabangite uru. Ni haria Joseph augire atiriri erire aria nyina uria wothe mwabangire uria wothe mwabangite kunjuraga uria wothe mwabangire God was at work. Yari njira Ngai andigithukanie na inywe aginye nduike prime minister. So another separation is for the position of God to position where he want you to be. Onyiti oguo akoige haria ufati uko haria Ngai endaga ni ari haya kivugukanio ukeherio nigetha akoige we haria endaga kiu nikio giatumire kono Joseph nderire andu niko turari ndamira twambe tuhurire Judas ruhi rwega muno niko ndari andu maratheka muno he kundu twari occasion ndari igongona ndari na andu ingi muno ndamira atiriri ni ndakoria mathaini ndamira ni mwendete Jesu ni mwendete Jesu muno hai mwendete niki tauni akuire tondu yitu we no wende gukua ni ndo bara ya Jesu yari ithuĩ atuhonokie for the better life. No riu ri wira ndungiakinyanirire hatari Judas kuguo mundu uria warutire wira aria mwega muturire-ini witu wohonokio no ni Judas and we supposed to congratulate Judas even in this show. Twire Judas, thank you Judas. Mane tondu wa kwendia Jesu Kristo tondu makondo amwendirie matutingire na kirigiro brother ne arutire wira mwega muno brother andu aria mana kwenjira irima iriku andu aria mana enda gukuraga andu aria mana kuthinekania ni afata muno tondu yo matumire you come to this point ndina makondo agerire bare ria wagerire ndungina ngari ha riu ukiharirie 600,000 ici ingi ni ninite sorry okay hiyo story sikuishika vizuri you know ndiendete guthikiriria maundu maingi na ngoci ni unotete ona hindi wanjiraga gwathio na andu makanjira nginya hindi ngi wanjirie 600,000 ri wanengereire kukaida tukarutaga wira ngimuri ngikunengera 600,000 no wega tukaruta wira tondu hindi mwenda umire ndege twari na producer ucuka ndege uguo matwetereire taxi ima ndithi kurora Facebook kai ngikora makwaritio ma kwaritio riu ngirigwo mani njoke ndege njoke Nairobi ni njoke tuwike show so ona tugika ni ukuririkana ri kuri ya North Coast ni ona diare ku show ini no era tukarutaga wira nigetha mundu ngi agathoma oi mwathani wa kigongona ndaririkana aya wana thuti ya ngirini aiko muri no thia rore nginya ngikwira atiriri nginya ni uthitire thithi by the way kwanja wacuka ndege agicunga na neo wanjira kwanja tuthie ngandedicate mugunda ona ndacungagira wanjira tuthie tugicuka kuria ri cuka ndege ngikora ngai okay wabere no nginya menya atiriri there is nothing will market you nginya huthagira nginya ngoma guku market akaria kindu gitagwo character assassination wrong impression to market you understand what I'm repeating today? Character assassination na wrong impression for God to market you nigetha ngai ako market arehaga a wrong in guderaga ciana cia kuria gwitu ni mo indiendete this ni neither wao nginya magithi kuracini ndi matwaraga tondu matire ithe matire andu ao angi nginya matire ya mama we nikiona henya mutwa metaga atiriri the sons wakuracirika nginya aruci we he muthigari mwega muno wa Kirecio police station ene ndi kuona ithani nake mamwana ucio ri ndari mamu wao ndari baba wao ni muthigari gukinyaga handu aukaigwa kwira riu ri wira ni urituhire no menya Kirecio police station it's not easy niko kunyitagwo ciamba cisugu the prominent na kina andu na andu ya na Nigeria do drugs na kina andu na wira uyu mwana uyu ni akomeirwo ni wira uyu riu ri mwana uyu akorana nako no kuhuria huragira kajia guikaririo tondu ni muthigari ani amenyaga nothing but prayer. Na ndi ndona mundu wendete Ngai na muthigari wendete Ngai okay ningi twina Madam Mary twina mundu ta Commander Mote twina mundu ta thigari icio ciothe akina wa Johi aria maikara Corporal wa Johi aria the house Nigeria ngugeithia hindi yengi twina OSPD wa kuria Manda OSPD wendete no nyende meet with that man muthenya mukamwito mwike interview he is a good man marere irothe ni wa gospel Ngai akamuruta kiwango kiu nginya akamutua OSPD
and that speed ni mundu endete Ngai na njira nene muno na speed katana OCS gude kuga atiriri in this process yothe no amenyire God was at work. Yes. That at the end of the matter the truth must be known. Yeah. The reality must be known. Yeah. Ati oma muisho keoto no gikarugama ndaigire mamu anyu akurikiuria na rika mamu anyu kiuria kiria kuriria mitambo ini ni wigo etuikaga ni ndahika ni ndagora ne iru no kwaria rimwe gatuika ndagora ne iru mami ona njuragia atiriri niweri kawathire kugura nai twatwirire ithu aciaria. You see, muciari no igwa gicokia na njira nene kuiguira mitambo-ini atiriri mwana wakwa ni agoranire ni ndanjiria githiro racio ndari handu kari handamuhitiirie iyo kwanja ni defamation na gwikira muraciari kironda gitangihona na ihenya defamation na riu kwina watho urahitukire muru muno wa defamation. By the way ni wega kwira andu othe mundu uraria ndeto ciene nowadays itua ni milioni 40 ni milioni 20 kana miaka 10 kana cieri by the way andu mamenyanirwo riu no uhote guciu mundu othe no riu turia tutire na eketuthina mbere na kire riu urauga atiriri mundu othe ungeria kana ekire undu nenda-ini kaundu kangitihia mundu ngoro kamuiguithie uru kana gatume agie na kindu gitagwo psychological trauma ni akuohwo tamakani akuohwo. You know, I wish kono thomete yo yothe nimeisoma nimeipitia riu nikio igwira ndaigwa nginya wauga atiriri tutikagwete president cha mitambo-ini ni turi gwetaga na njira ya fast. By the way mundu wothe ona ni wega waririe nginya content creator. No wega no gika content creator orore ureka nao ati tondu no wohokia miaka 20 kana faini kana both fine kuguo ni kuonania ati atura njera mutura-ini wako tuire njera ni ndo milioni 50 ndere uma nina akiapirite maita matatu ikiregagwo wajitwa tuire thini ni njua ni umire tuire thini tuthi kumacera kuo hau muciari hau mami ni angioire milioni 20 video ngororuo. By the way, okay. That's on a lighter note. Wow. So hano wagiria kumenya atiriri bato no yoka niki yoka ni tondu wa separation. But when God is at work, when the fourth man is there is sufficient grace. Odocio ndukawe wako kunina na aria Jesu oririe andu morie Jesu no wehirie ni aciaria mundu uyu kana ni mundu wehirie nigetha aciarwo gitumumu nake Jesu akiuga gutie mundu wehirie aciarirwo guo nigetha agocithinga. So right now ukiana testimony ya maundu maria wanagerera umuthiri ni kuonania Ngai ari nawe na at the end of the matter no umira no hotani wa Ngai thiini wa muturira wako. So nikio wonaga bato nyingi Ngai no arehe tondu no amwetha wamwira Ngai ni waiguire kiwa ni heru baitainaga kanitha gwitu unifinyange unifanye kama upendavyo Ngai agukuhinya wone Ngai agukuhinya tondu arenda no athire kuigirira kindu atarenda no aigirire group atarenda no athire kuigirira biashara atarenda no athire kuigirira arata atarenda anakufinya kama apendavyo. So make a separation ya maundu mothe nigetha utuike kireho no na ke shaitani at work kiriekaga wa mbere ni character assassination ni long impression ni discouragement ni frustration that you may give up or give up. So ungekona give up in prayer, give up in life, give up in everything ya igirire thiini wa mbara menya God is at work. The devil is at work. Na koguo agirie gwika atia arise. How no uga I'm a fearful and wonderful man. I can do all through Christ who strengthened me. How no kira goka ugadi kumira utakoro ya ngoma ni ndarega kumira utakoro ya ngoma ndare mu ne kuhoya no nyine ndare mu ne koina no jikire worship no jikire no worship ndare mu ne ko worship no jikire thimo thiini wa YouTube ya budu thiini wa muture wa dabudu the victory is guaranteed upon our life thiini wa muture wako. Wow tukinyete ko riu tumatiriri wa mbere kindu kihutagio muno ni family how ni umenyaga wow and this battle it may get to another level. Number 2 ni kitu gitagwo financial stability. Stability ya besha ni kuga atiriri besha ni cirarega kumanageka
thini wa muturire waku wina slippery hands kana mirango ya irathimo ni yambi kuhingo riu niho menyaga na this battle ni yaingira to another level tondu shaitani niyo Biblia yuga money answereth all. Money answereth all. Ona mbeca nĩ ciendekaga thĩinĩ wa kanitha tondũ rĩ thitima ona ta rĩu gũkũ studio ndũngĩnjĩra atĩ Dr. Ngaruiya ũka wari na thiomi gũkũ atĩ njuge ribabuna thitima ciakane thitima icio no nginya irĩhwo tokeni nyũmba yene no nginya ĩrĩhwo andũ a wĩra no nginya marĩhwo mĩtambo ĩno yothe no nginya ĩrĩhwo no nginya gwĩkĩrwo wifi haya we wĩ gũkũ ũratinda gũkũ throughout no nginya ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ kĩrahota gũkũmanĩnjĩka nĩgetha ũhote gũka gwĩka atĩa gũtũmaneja gũkũ nĩgetha maũndũ maya makinyĩre andũ arĩa angĩ ndũngĩra mũndũ atĩ ũrahunjia gospel mwene broti ati ni ukwari na thiomi igiri no nginya indo ikohingirwo nja na no to gukwaririra tuge ni araremirwo ni studio so lazima you call yourself in a meeting and understand about the spiritual matter na ugi atiriri whenever I see breakage ya besha na maundu maya mangi na andu utahani utunyani ni uratunyo indo ciaku ni uratahwo indo ciaku customer maragukomba indo matirakuriha andu othe marenda indo cia umateithie waigire nduka na hoteli nginya muhunjia arenda umuteithie muhunjia roka gwaku hoteli akaria cabaci ici ithano ona ndoka gwaku ndukanahe ni nyenderia tondu because what I'm doing ndari kireti migatari kireti kimwe kia migate faida ni mugate uyu umwe niko nganagia hunjia gwitu guthi kuria cirika bwana spesa tondu wanengera mugate ucio ni hathara wanengera soda imwe nduka-ini yaku ni hathara wanengera keki imwe hetu keki twaku ni hathara so you need to understand ya kwamba whenever you see the financial instability ukamenya na hapa kuna shida ya kiroho kuna battle tondu shaitani ethaga maundu maria marehaga breakthrough thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo kĩndũ kĩmwe nĩ amenyaga marriage nĩ ĩrehaga breakthrough number 2 nĩyo kĩndũ gĩtagwo money Biblia yuga money answereth all mbeca nĩcio anja ya maũndũ mothe ndũngiuga wĩ mũhonoku ona hĩndĩ ĩyo warĩragĩra ngoro yaku wagĩra Mombatha ndũhaicĩte ndege na thiomi na Biblia warĩ baizite na thendi na ndũngĩthiĩ gwetha mĩkawa ya gũkoma kũrĩa ona drone iria wahũthagĩra kũrĩa itiahũthagĩra mwaki wa roho mũtheru no mũkawa nĩ twagĩteithĩtio Madam Phyllis Apecheta Properties na kwenda tucokie tugekire show to God be the glory Madam Apecheta Property na by the project aragirira ya atiri ngai namye project yathirire na akĩingĩra project ĩngĩ na ĩgĩthira project ĩngĩ ĩrathirire na project yona ndametangathie no andu mamurie wina mugunda gitengera wina mugunda gitengera kimera ndina mugunda wothe urathira ona plot ya muico arihirwo last week wow na ti plot nini ne plot gukinya plot 24 na ciothe nĩ andũ mamuhũragĩra hapa na pale so njuge atiriri maundu macio mothe na drone ona kĩrĩ ona nyamũ ĩno ndĩahunji nayo ndĩrahũthĩra mwaki wa roho mũtheru koguo rĩ shaitani nĩ amenyaga atiriri ingĩhutia raini ya mbeca ya Mr. Muhia nĩ ndanina kĩoneki gĩake nĩguo ona andũ arĩa me America mangĩhutio raini kana mũndũ wothe ona mũhunjia angĩhutio raini ya mbeca na nĩkĩo ũrona shaitani ndagĩka ĩno kĩrĩa arafight it is a line of money tondu ahutio horo wa bia tondu na project ĩrĩa mũrarĩ nayo na ũngĩrora he handũ athirio kĩgĩa na hiccups ya mbeca no aririkana ke njugĩre haha ndio ndagũikirie ngiri 20 na ndagũikirie na hĩndĩ ĩyo kwanindĩka ngiri anga cigana magana merĩ tondu shaitani kĩrĩa ethaga rĩ nĩ ũgĩe na hiccup of the ndĩgathire nĩgetha rĩu kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo shame and disgrace and reproach na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu akũgũthe mbara tondu kĩu nĩkĩo shaitani ethaga mbara ciothe ona ũngĩrora thaa ici kĩrĩa mbara iria ciĩko ciothe nĩ cia kĩndũ gĩtagwo mbeca tondu ũngĩhĩtia wĩke kaũndũ kanitha-inĩ nĩ ngoma no wekĩra kaũndũ kĩrabu-inĩ nĩ achievement nĩwona mũini wa rwĩmbo athi launching ya kanitha-inĩ andũ aya nĩ mbeca athi kĩrabu-inĩ nĩ achievement no anyita mbona asifiwe sana tatarĩ ũkarũgio nginya program ta mauga nengia maratangatha nyamũ ĩyo yanyu ĩgacoka kayo ambassador mũndũ ũngĩ kaheo mũndũ no anyita so ha nĩ wagĩrĩire kũmenya mbeca cia hutio menya kwĩna thĩna number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo character assassination ona Jesu nĩgetha athire mambiri kuga tuohorere Baranaba ũyũ areita muthamaki wa Mbari sababu areita Ngai areita kina whenever na we nĩwe ndarĩria na andũ othe makoragwo na marathikĩrĩria hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo na character assassination ikoragwo shaitani adisanĩte you are going to another level
You are going to another position. Hey, ndiwanjiria atiriri ndungata ya Ngai ndacokeri Ngai ngatho bara iria ndarwa nacio ri kana iria ndarwa nacio ri ndirekiranirio na andu anene thiini wa bururi wa Kenya na rikoro kinjira uguo ukinjira uri I set the battle free to ndona level iria Ngai arandwara nikio ndekirwo ni andu to that level nikio ndiaringithanio ni andu to that level tondu thaa ici ri every time wona kindu gitagwo character assassination ona Daudi ari mwega muno nginya riria atumia maugire Saul oragite ngiri nyingi no Daudi oragite ngiri makumi na makumi hindio noguo character assassination ya bararirie na Saul akiambi gwetha amurage. So whenever you see the character assassination upon your life hindio kona ne ritwa ria tarnishing character assassination everything whatever niguo kamenya and God is taking you level to another level. Bara cinenehanga breakthrough haha iyo kagukinya ciongererekaga no na hindi ciothe we 11 hour niguo jamu ikorwo nyitanite erirwo ni beti bayo hindi iria kwi rucini utanathererũka ona kana hwaini ndumetanaingira hindi iyo niguo jamu koragwo kunyitanite kiu nikio githa kia 11 hour. So hindi ukona character assassination ndukageria gukua ngoro. That is the 11 hour. Ngoma ne mabi go market. Ngoma ne mabi go kwanirira. Twikaga atiriri. Ati ndiki ubani. Kaigwata. Ngari ukare ta maundu maingi ukira miaka yaku. No mimi uhoro acio bani join wa thuri akoro. Okay, je atiriri. Twikaga ati kamwana kauri wako. Bara kuingiria rika ria baba na banda. Obome. Nuna kile kimaka nijue atiriri kumbana ni kwa thuri akoro. Yani athuri marikiti marera andu maikarite na kuu. Niona kiugo kiu kingi gwetori njuragia kana andu acio ni athuri wa miaka ya 50 na 70. To ni ndakigua ni ocio bani thiini wa miturire yao. Mudo watu magende na mitambo-ini. Asa naso ni atiriri. Mawira matonu atutu ni mamarito hotanagira mbara. Biblia igwete ko thiini wa kuguririo. Riu anatigana na Hasani na umugeitheri muno. Uthio mwire Biblia igwete thiini wa kuguririo. Mahotanirie na uira wa tonu atwa na thakame ya gaturume. Nigetho hotane mbara cia thino no nginya ukora maundu mawiri. Uira wa kanua gaku na thakame ya gaturume. Niguo cio ndiraruta. Wari kimbani. Mundu ate mweherenja ehere kiria ya ruhiu. Mwathani. Wageragira mbara ici ciothe tukirite guku na ndungiaria maundu ni maingi nona no gwatuikaga ati nina Amin wa DCI etagwo Amin wa DCI twaragio guo ngakimwira andu aria kunyita munene no abata imagine kabe maundu maingi andu Ngai anyway Ngai ni aturutire kurio Ora aria ndaigwira hathukana hariri ni ha kambuni ya Pecheta riu ndaigwira Pecheta ya gwetwo ri ngikirigwo atiriri tondu kambuni ino endagia na kungi na nendi na kungiri Pecheta ino yatuika fake atia no ngikiuga atiriri ni ndikuingirira mbara ici tondu ni the devil about kindu gitagwo character assassination no mnya gwakinyita andu nginya mukiuga muti ona he mundu ajahuriire thimu akenjira atiri ni ukwenda ume kwa muhya ngemwira niki ndaigua tutigacoka guthikiriria ngikimuria ni muhya wa mwira asa ona ngenda gukuria no tondu ndiendete mbara ngenda gukuri muhya wakiruta show acoka uga ndigagithikiririo ni andu twikaga atiriri ati ni tukuhe andu matu Pio potere papi ya kwa mundu Ngai atoma matume it is just a good long impression na character assassination shocking kudu muku igwa matu riu no okay ndikwenda kumenya no oragia tondu ndikwenda gukinyira ndeto icio muno ndeto ni nyingi no tondu riu ri Biblia iuga atiri mahotania ndu wa wira wa tunu atwa na thakame ya gaturume Daudi augire Ngai uria wacindanire kwi miruthi ona riu kwi nduba Ngai uria wahotanire kwi miruthi na nduba ona riu kwi Goliathu through wira through testimony ni atumire ahotorie Goliathu so wira uyu urarutwo muthi niguo gatuma tuonage waingira haha tuthomera anchor kauga ati mohoro ma hinahi goko muhia studio ni kwagia na gicaja makoria Nairobi ndio muhunjio makohoyagira mundu uma atauma na maguru na agia na maguru nego eterera tu
Yes. This you are giving it is a testimony. Yeah. And through the testimony, there is no test without a testimony. And through testimony, ni ekorwo a platform ya kuingira to another glory, ya kuingira to another level. Ni kuonania he daimono ohoro wa international ugacitoria. The scar yonanagia kuhoteka gwaku, yonanagia no waruire mbara no kihotana thiini wa muturire waku. Na riu gagikorwo ndona tuna ndeka inya muhunjia. Aya. Yesu ni atengera Bothe ni atengera kinya ndiramenya mathaa uria mathie na twagicokeria Ngai ngatho ni tondu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe na ndagitia Ngai ni tondu ni mwihokeku na ature Ngai amen iguru maundu mothe kiu nikio gitumaga mbara inenehe na wi muhotani thiini wa Kristo Jesu ndukonie shaitani ng'ong'o na shaitani ndagoka na mutingo ena hia Biblia yuga resist the devil and he will free from you but fear men na nyi tondu ndiugaga takarago atiriri ngwenda kuoni haria mbara yukagira ngwenda kima umena facts nini njui haria mbara yukagira my brother Kalango nini njui haria yukagira you know we ni njui haria ona Kalango ni haria yukagira by the way wira Kalango ni haria mbara ciukagira kocio ni tu haria mbara yukagira inyu wira Kalango ni wamenya mwako cio haria mbara ciukira muri akirathimo kiria mungenetie mutina kwa ngoro kiria mwangenia ndio nie Kalango raumirire kiria China na tuli agicagi kimwe in fact aya yani tukiria kiria ine ithuothe Kalango ne njui nginya handu andikitwo na kandikitwo gwa ithaka wa jini wow ithuothe tuli kuria kiria ine wow Kere boya aria mbara ciukagira na uga wega mundu nicho na haria mbara ciukagira ni haria mbara yukagira riu ni tu haria mbara yukagira kidogo Ngai agituteithia hallelujah amen yeah there is no testimony without test test icio nicio irarehewo ira Ngai witũ mũrathime ndukakue ngoro ndukamene ekende matigire slogan ino ndimeraga ndukanamenwo ni andu imene ndukanarumwo ni andu irume ndukanateo ni andu ite na ndukananyarwo ni andu inyarare wiyende wi wa bata maitho-ini ma Ngai na tondu ni wamenya haria mbara ciukagira rwa mbara ciaku my birthday at least I have made you smile you have made my day ndiye arekio ni mundu muthe na oh god bara ndi ndona nginya producer korwo haha na mundu wa kamera kanitha-ini ndathekaga na ndagwaga no muthe athekire akenete ona akene amenya haria mbara ciukagira ni amenya haria mbara yukagira so mundu wa Ngai menya haria mbara ciukagira no wamenya haria mbara ciukagira ndugatorio mbara wamenya ni maundu macio matatu no we no wamenya haria mbara ciukagira muhia ni amenyire kuria mbara ciake vile mwako ndinde mwanya haria mbara yukagira mro ndinde kuonia haria mbara yukagira ona the student mwena Kalango ri amen ni mwe haria mbara ciukagira na kuma hau ni mutoranitie mbara ona mundu Ngai menya haria mbara ciukagira ni ugutorania na ni ukuhotana bata maitho-ini ma Ngai tindia wa thayu reke tutungane umuthi au hindi iri kinya thaa thita cia tuko thiini wa prayer warrior group ni ngukorwo ngithoma kiugo gia gututongoria na ni njui ni tugukorwo na ihinda riega ria mahoya na ria gwetha Ngai na kindu kimwe ngwira andu reketheria haha kuri andu maraugite turutage sadaka we are not there to offer the offering mitambo yo tuko iyo yo tuko tutire hau kuruta offering we are there to build up the prayer warriors na muthigari umwe arahurira thimu wa kuria ni nguriganirwo wa kuria kundu witagwo Tharakanithi aranjira ni matuhiteirie ekejugura araugire ni twamuhiteirie muthenya uria mwokaga tukimutiria tukiuga ni tondu wa security na ni tondu wa maundu maiganona no nginya maikare thi ta as a government as a county region as a county and manyitane na thirikari ya guko Nairobi tondu bara ino yumite Nairobi nio bara iria nene na matie matuhe feedback na kwira ori iraguire kuru thiini ndakimera magika na magutwita ithui we are ready to go. We have no problem. No agenia muno. Oh yes. No wega. And happy birthday. Thank you so much. How old have you turned?
ndore ngwiciria ndi aria bonathi ndi akinyire haria kwiragwo ni bonathi ya kwikuria cia kuru riu ndi akwikuria cia kuru mundu wa Ngai asa aria mari cia kuru matihano but whatever the age but you know the kindo gitagwo grace ingikuringithania andu aria twari nao ri kana andu aria othe twathomaga nao ri taru he madam my sister witagwo Rusi uria munene wa borithi ugrua ciana ciake nĩ nene piũ onokorwo nĩ andutaga nguo mũno uga atĩ ni ndamũkua atio wanguaga na nĩ ngũthereria mĩtambo-inĩ madam Lucy muthigari na Jane my sister muririkane ni ndakua Lucy atigage kwĩra andũ ndĩamũria mĩtambo-inĩ akiuga he is my sister na nĩ ngwendete mũno my brother and my sister and my parent and everyone and all viewers, God bless you so much. No ũngĩrora andũ arĩa twathomaga na waingĩ mena ciana irĩkĩtie ma university nego but we thank God ya miaka nĩ thiri yakwa ũngĩenda kũmenya miaka no ngũteithie mũno nĩngũkwĩra harĩa ũthiĩ huduma namba no na ngĩthi huduma namba nĩ rutaga kĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩrutaga tũrĩkie nindi no ndũngĩndigĩtie hunjirie na ndaigua harĩa mbara ciũkagĩra ũrĩa akĩmenyaga harĩa mbara yũkagĩra ndĩmũhe verse 3 Ephesians 6:12 uthome that iradio horo wa we battle spiritual forces. James 1:3 testing of faith brings endurance. Negere to 1 Peter 5:8 na omugre na thome Jeremiah chapter 1 from verse 10 na hiya one na coke athome thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 54:17 no nĩ ukuma hĩndĩ ĩyo ona ũthekagĩrĩra thũ ciatua kwaria kuga nĩnjũĩ harĩa thũ mbara yũkagĩra maundu mahane uguo maundu magaikara uguo mothe magaikara muthuri wa kũrĩa Uganda yuga the economy is doing wonderfully maundu magaikara atia uguo marũngarĩte amen twakena thank you tondu ndaingira mwaka ũngĩ andu a Ngai na ndaingĩrĩra ndĩ gũkũ kwa Muhia studio Ngai witũ marathime makoretwo na ni mwaka mũkũrũ nĩ ndamera Ngai aro mũrathima mwaka ũyũ mwerũ ndamwendithĩria irathimo cia Ngai no tugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ na wega wa mwathani ũgĩtũngane hamwe na inyuĩ tũtũngane ũtukũ thaa thita cia ũtukũ mahoya ma prayer warrior na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima ningĩ rũciũ no tũtũngane kanitha-inĩ na mũthenya wa Thursday na ranch hours na kesha Friday na Sunday service na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na atongie ngoro ciaku yaku na gwĩka maũndũ mega na andũ akũrĩa mĩhaka-inĩ ndakinya ngeithi cianyu kwĩ Muhia Ngai witũ amũrathime mũkũrĩa custom wendetwo nginya nĩ andũ a custom maranjĩria we twenda gũthiĩ South Africa tũmakore nĩ magũtũhe marũa ma komesha rĩu tuoya komesha nĩ gũthiĩ nginya South Africa na ngari na gũtirĩ mũndũ ũgatũri but in one condition nĩguo nderio nĩ andũ a Tanzania in one condition speed yakwa nĩ 50 wakĩria fine nĩ 1,500 cia Kenya ntulifanga tondu mitaka ya Ngai ni agituhete amen to God be the glory amen rathimo-inĩ Ngai amwĩke maũndũ mega niĩ ndiũ ũndũ nguga namba nĩ uheanire namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 ĩyo nĩyo namba ũngĩnginyĩra na message na WhatsApp na M-Pesa bana asiwe sana pesa kidogo na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega amen thank you so much nyona nĩ mwĩrĩdio ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera maũndũ macio mothe twaria tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ nĩ ũira nĩ maũira no nginya tũgakĩrutaga ũira harĩa Ngai atũrutĩte nĩ haraya njĩtagwo Muhia wa maingĩ mũgĩe na ũtukũ mwega nĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte mũthenya ta ũyũ no rũciũ tabarĩra cia kama kawaida no ugaciona mũgĩe na ũtukũ mwega wa muoyo amũtongorie na mũthererie njĩra kũrĩa guothe mũrathiĩ bye bye. Ũngĩona mbica ici wahota gwĩciria gũkũ nĩ Kiambu kana Nairobi nĩ ũrĩa kũgemete no ĩtĩkia kana ũrege gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Matu taũni ĩmwe ya iria ĩkoretwo ĩgĩkora na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa investors aingĩ moreire Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2% 7.2% nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu level 4 hospital gwakwo mafegi barabara njega rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha
tondu ni ambite kambi gukuma tu niguo gutigirira ati we ndunahituko ni mweke uyu. Terrain Africa Properties Limited makureheire projects nicio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment. Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment. Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment. Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment. Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nya cash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩroirwo BD Plaza, 2nd floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together.